Hamujambo. Shule yaitwa nini? Shomela Primary School. Ya school. Lakini wewe Aya, ukai safi. kukua junior. Haya ya. Yes. Ti sisi tunakaa rais mchapakazi. Maundu maya rĩ, That speed. you must We need to be kujituma. recognized. Eh. Mm. Nĩ wega. Lazima ujitume. Very good. You must send us. Kagũrũ karĩ ime gatihana. Na nĩma kagũrũ karĩ ime gwĩragwo gatihana Gatihana karĩ ke mũhu. mũhu. Ke mũhu nĩ karĩa gatindaga mũciĩ. Ĩĩ nĩ gagĩũta mwaki. Nakwĩra. Yes. Regina David always number one. Regina David. Na tuti Makofi. no tune mbembe haha tũkũnengere we. We nĩ ũrabatara Tũmũnengererie mbembe. kana Nĩ ũrabatara mbembe kĩenyu. Ĩĩ. Tũmũnengere ng'ima tondũ nĩ namba ĩmwe. Rũciũ nĩ tũgoka na cia mũtungo. Ĩĩ. Ona tũgeka atĩrĩrĩ, Ĩĩ. cikaunwo gũkũ, tũcitherũkie, tũrĩre haha nĩgetha maigue ũru. Especially mũndũ arĩ stone aregete kũhanda mbembe no gwake ndeci kwĩna mbembe. Alice ena mbembe. Oh. Mũndũ ũngĩ njũĩ wĩna mbembe nĩ Alex. Ĩĩ. Alex ena mbembe. Andũ a Ngai, Ĩĩ. ta imagine twauma Nairobi twakinya Malindi. Ndĩrenda ndĩmahe timeline. Twakinya Malindi thaa 11 Yes. sharp. Kabisa. Thaa ici twĩ mũgũnda-inĩ na ũmenye shop kĩrĩa Malindi town nĩ twakora jamu nene mũno kumĩra Ĩĩ, na thaa ici twĩ nĩtwakora jam. mũgũnda-inĩ. Twĩ mũgũnda-inĩ. Koguo tũkĩmwĩra na no mũrore nginya ndege ĩrĩa tuoka nayo ya Jambo Jet Ĩĩ. twakinya thaa cigana ona andũ arĩa tuoka nao. Koguo rĩ ni hapa tu karibu. Yes. How are you doing Nungari? Ndĩ mwega biũ. Ĩĩ. Ngoretwo hapa kure. Yes. Nĩ ũndũ wa ũkũria wa bũrũri. Ĩĩ. Na wonjorithia. Nĩguo. Maũndũ nĩ maingĩ. Na no ũranyihwo hanĩte kairĩtu kani. Ĩĩ. Hani grace ya Ngai. Ĩĩ. Andũ aya mangĩmenya mĩaka ĩrĩa wĩnayo. Ĩĩ. Gũthũkĩrĩria. Mangĩmenya mĩaka ĩrĩa wĩnayo. Ũndũ ũramakia rĩ. Ĩĩ. Ithuĩ anga tũraikara ũũ. Ehe. Nayo Gen Z rĩ, Ĩĩ. Ĩgakũra. wanakuwa na body atĩ tũrũgamĩte nake ũguo nĩ ũkwĩrwo nĩ mami na Ona ona tiga wĩtĩkie. kũmwĩra atĩ ĩgakũra ũhũthĩra kiugo kĩega o rĩmwe. Aca tũtige gwĩka atĩ mũno. Ĩĩ. Angĩkorwo Waithaka wa Jane na mĩaka 25 Ĩĩ. ndũkanĩrĩre. Yes, ũkoretwo ũhana Mimi atĩa? wiki yangu ama wiki zangu zimekuwa sawa na rĩu ndĩroiga atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũranĩtwo mũno rĩ no nginya tũcemanie gũkũ Malindi tũke tũrĩkĩrĩrie tondũ tũrathiĩte break tũrathire break ya wiki 3. Ĩĩ, nĩtũrathire break. Ĩĩ. Na nĩ tũrathire break nĩkĩ? Tondũ mũthuri ũyũ wĩkĩraga t-shirt karĩa ndamuona. Ũrĩa. Oh. Ndacenjagia. Niĩ ndimenyaga thĩna nĩ kĩ. Ngwĩciria nĩ trademark nĩgetha tũkamũkũrana. Oi, by the way tũndingĩamũmenya. Ĩĩ, ngwĩciria nĩ trademark Tondũ ndamenya nĩwe. tũkamũmenya. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Ĩĩ. tũrathiĩte mburĩki nĩgetha he kawĩra gatararĩkĩrire na gũkũ ngurumo. Yes. Rĩu kũrakĩherio wega na maũndũ mothe. Ta rĩu na actually bacon tũrekĩrire bacon nene. Ĩĩ. Rĩu gũtirĩ rĩu customer ndagacitĩra gũka gwetha bacon. Ĩĩ, nĩtũrekĩrire Nĩwona harĩa bacon rĩngĩ. ndũgamĩte? Nginya ndĩrona bacon yandĩkĩtwo road. Bacon ndaihu biũ. Ĩĩ. Tũrekire ũguo nĩgetha customer aitũ moka matige gũcitĩragũraga. Ta rĩu ũngĩrora kũu nĩ ũrona bacon ya Yes, pink. O I kũu can see it. kwanja ĩhakĩtwo rangi wa pink. Ĩĩ. Ngwĩciria ĩrekĩragwo nĩ mũtumia. Eh, pink no theme color ya Oh, kambuni. haya, oh, Ĩĩ, okay. yes. That's good. Yes. Rĩu niĩ ndikĩrĩ na ũru. Yes. Na ndakiuga twĩ harĩa borithi rũgamaga no igua nĩ ndamera tuoka kwendia mũgũnda na tuoka kũũrĩkĩrĩria. Ĩĩ. Twamwĩra tũrendia ĩka 500,000 ndona amaka. Nĩ kũrigwo 500. Just five. Eh, ai. Hi, ũndũ ũcio no wamwĩkĩra wasiwasi mũno. Nginya anjia gwĩka mathabu. Auga ena Niko na mũgũnda shamba wake. Pale Marafa, niko na shamba. Eh. Ambia kuona mbeca-inĩ. Yes, rĩu niĩ ndikĩrĩ na ũru. I have been good all the time. Reke ngwĩre ndatigire wahe mũkana ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ Ĩĩ. mathabu marĩa ndĩragwĩkĩra gwĩkĩra nĩ wĩbangĩte. Oh. Tuonane hĩndĩ ĩngĩ. Ehe. Ma Ndiagĩtuĩte mũthianji Excuse. wiki ĩrĩa hĩtũku. Atĩ Oi. tũbangane ũguo. Nĩ ndaiguĩte. Atĩ tũke. I heard you saying and talking about something. Ngĩmenya rĩu we rĩ Wanyambura angĩkũigua nĩ wona thĩna tondũ hĩndĩ ĩyo wahe mburĩki rĩ anjĩra atĩrĩ ũĩ kĩ no no kũu mũrendia tũcoke kuo rĩu tũtigũthiĩ kwendia tũgũthiĩ kũrũra niĩ ndoka gũkũ ndorũrio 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 and I thank God because nĩ nĩ ndĩraigua nĩ hurũkĩte wega nĩndaikĩirie kĩhinda kĩu ndaiguire wega we kũhurũka ti kũru. Yes, no nĩ njũĩ we ũrarĩ kũrĩa wabici busy busy gũtũma marithiti kũria ma Pirika, title ikinyĩte kũ Pirika pirika rĩ ũrakĩona nginya we bacon nĩ ũramĩona ĩ fine fine. Atĩ mũndũ harĩa arĩ nĩ aramĩona. Pirika pirika. Ii. By the way, rũciũ. Imagine ũramenya thaa ici ĩka harĩa ĩkinyĩte rora. Yes. You can. Rora. You can. Rora. Yes. Eh? Yes. Na ndika na nä tå kå monia riũa rĩtanauga ũhoro rĩ nĩ tũkũmonia bacon wega nĩgetha ma understand kĩ tũroiga atĩ bacon thaa ici nĩ ĩronekana wega. Rĩu koguo tũkĩrĩ o gũkũ. Ĩ, twĩ gũkũ Abishai Ĩ. Gardens, Malindi. Yes. Ĩni. Tũrambĩte gũikĩria tondũ ona mũthũngũ athũngũ acio tuoka nao rĩ moka gũikĩria na njiguaga macĩvaga kuma January nĩgetha moke maingĩrie. Ĩ, by the way, toyũ ũgũikarĩte mwena ũyũ rĩ Ĩ. nĩ atũtanga mũno. Gũkaga kĩrĩaga mũna ng'aragu mũndũ ũcio wa Ngai. Nĩ atũtanga mũno mwena wa mĩrĩre. Ĩ, No Ngai- tũgakĩyũmĩrĩria Nĩguo, ũguo. nĩguo. Tũkamwĩra karibu Kenya. Oh yes. Ĩ. Rĩu rĩ, karibisha andũ aya gũkũ. Ndamera twakinya thaa 11 kũrĩa Malindi town. Icio nĩ ndeto cia ma. Twahũthĩra ndagĩka ta 20 tũkĩrĩa mĩnyonyo hau. Ĩ. Of course nĩwamenya kuma ndege-inĩ kĩ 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 gũcoka ningĩ kũingĩra I think around 25. Ndagĩka icio ingĩ 35 ciatũrehe nginya kũ? Hapa. Na twakinya thinacara on the dot. Yes. Ĩĩ. Koguo tũthiaga tũtarĩrie ũhoro wa thabarĩ ya gũkũ rĩngĩ. Otherwise nĩ maigua nĩ handũ hatarĩ Ithuĩ haraihu. twahũthĩrĩte ndagĩka 34. 34. So roughly reke tuge ũmũthĩ twahũthĩra less than ndagĩka icio tha. Twahĩkahĩka ũmũthĩ. Tũtũkuo to nginya tũingĩre rĩera-inĩ. Kana ndege nĩ ĩcererwo, kana nĩ nduma ĩingĩre, no nginya tũingĩre rĩera-inĩ. Arabu ndĩrona ta tũngĩakinya gatene tene. Mũrata witũ nĩwe ũkwambĩte gũtũhahũra kaũndũ kega. Ũrĩkũ? Ũyũ. O ĩĩ ĩĩ Ũcio nĩwe mũnaiba ngari rĩ, kambĩte kũnyenderia guoya njĩra ĩno ĩno no ya Ngai na riũa. Nitaga kunukunu kũrĩa niĩ ona rĩu ngũkĩanjĩtie kuona atĩ Ĩĩ. thabarĩ ĩyo nĩ tũthiĩ rũciũ. Ndakwĩra ona nĩ ngũkuĩte ngoro no Ngai nake no. No anga nguona tarĩ mwarimũ. Nĩ mwarimũ kana nĩ mũndũ individual. Ngwĩciria mwarimũ ũrĩa wamũthomithirie rĩ Ĩĩ. nowe wĩna thĩna. Ĩĩ. Ĩĩ ngwĩciria tondũ ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩũka rĩ no ndonire kawasiwasi keho. Amwĩrire abukundu handũ amwĩre A4 A4. Ngwĩciria hau nĩho thĩna wokire. Wageithio nĩ Mũmbi Sandman. Ndageithĩka Mũmbi. Na nĩ wageithio nĩ Lilian Waũkĩ. Ndageithĩka. Nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo S Jones. Ndageithĩka Nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Linet Linox. Linet Linox. Na nĩ wageithio nĩ Kathy. Kathy. Na Regina David. Regina David. Ta mere twĩkũ? By the way, twĩ Abishai City Gardens, Malindi. Mũciĩ ũiyũire mbembe. Na by the way, kwĩna ngirini horeru. Rũciũ by the way, the first thing tũgeka nĩ kũruga mĩtungo. Na mbembe ciauma kũ? Reke ndĩmuonie we. We mazumĩre. Let me show them. Mazumĩre. Ndĩrenda mone mũgũnda wao noguo tũhandĩte mbembe by the way, tũtingĩkĩmenderia na twage kũrĩa. Mbembe ciĩkuo. Nĩ tũrĩmĩte. Haya, ndĩrenda mone rĩrĩ. Iria mbembe. Ici nĩ Akĩ no mbembe. part nini tũtahandĩte. Ĩĩ. Reke ndĩmazumĩre. Ĩĩ. Icio ciothe nĩ mbembe. Mbembe. Cigathiũrũrũka ũguo. Ngũhoka nĩ Kũrĩa mũrona guothe nginya nĩ bacon mbembe. rĩu nĩ mũrona nginya bacon icio Nginya cia pink. bacon, icio cia pink. Kũrĩa guothe nĩ mbembe. Yes. Nayo ĩrĩa nĩ bara. Yes. Arĩa nĩ andũ ĩyo nĩ thitima. Ĩĩ. Ĩrĩa nĩ bacon ĩngĩ ũrona harĩa ya piniki. Ĩĩ. Na rĩu hena iria. Kũrĩa mbembe ciambĩtie harĩa Ĩĩ. igathiũrũrũka ũguo wothe. Na poleni tũtũ tũhandĩte mũgũnda-inĩ wanyu. Na tũroigire ithuĩ tũtingĩendia mũgũnda tũtahandĩte mbembe tũkarĩa. Ningĩ- Magetha ma mbere. Nĩ tũmateithĩtie Ĩĩ. tondũ nĩ tũmehereirie mahuti Yes. tũkarĩma na rĩu Na tũga megũka confirm kana nĩ magathiĩ na fertile. mbere. Ĩni. Tũga confirm kana nĩ fertile. Ĩni. Na nĩ ma kũndũ gũkũ nĩ Mũno. fertile. Mũno. Ĩĩ. Ndikanora nyeki ihana green. Kũndũ Kũhorerete gũkũ kũhorera. gũkoretwo mbura kuma mweri wa ĩtatũ. Ĩĩ. Ndambire gũka gũkũ mweri wa ĩtatũ. Kana nĩ ndarĩ gũkũ mweri wa ĩtatũ na noka kũhingũra project ĩno. Gũkoretwo Mweri wa mbura. ĩtatũ-inĩ. Nĩ niĩ ndokĩte mweri wa Ĩĩ, ĩtatũ. mweri wa ĩtatũ. Nĩ ndakorete mbura kũndũ gũkũ. Ĩĩ. And until ndaithiĩ gũkũ last weekend. Ĩĩ. Nĩ ndatwarĩte Wanyambura na gũkũ Maburui na gũkũ kũhana Dubai. Ĩĩ. Mbura ĩrĩa yatũgũthire. Hey, tiga tu. Ngwĩciria hau nĩho wanyitũkĩirio. Ngĩcoka ngĩthiĩ by the way. Wanyitũkĩirio na kũu. You think it's a joke? Let me show you. Tũkĩthiĩ Hell's Kitchen. Reke rĩu twĩ kũrĩa thĩinĩ tũhũrwo nĩ mbura ta mbe na nũme ndũngiumĩra. Me ndũngiumĩra na nĩwamenya nĩ kũrĩ minerals koguo ndũngĩteng'era nĩ ũgũtindirũka. Mama matwagũthwo nĩ mbura. Niĩ ndindagũthwo nĩ mbura gĩthemba kĩu. Rĩu nguona atĩrĩrĩ Ĩĩ. wanyitũkĩirio kũu. Reke nguonie. Wanyitũkĩirio kũu. Ici nĩ cia kũrĩa Maburui. Ĩĩ. Wakĩona tũgĩtwara nyamũ icio. Ĩĩ. Ũcio nĩ niĩ. Ĩĩ. No rĩu rĩ icio ingĩ ciĩ thimũ-inĩ wenge cia Hell's Kitchen. Kũu twahũrĩirwo nĩ mbura thĩinĩ na ndũngiumĩra na ndũngĩteng'era. Ah, ngwĩciria hau rĩ, Ĩĩ. nĩwona hau hakũhũrĩrwo rĩrĩa Ĩĩ. wahĩtũkĩire. After na Nyambura rĩ, airĩtu marĩ hau na gũkũ Lakeside rĩ, Ĩĩ. wona Lakeside ũrĩa magĩkoragwo mombĩtwo. Ĩĩ. Ĩĩ. Ngĩigua moiga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. no ti nĩ ndaiguire nĩ wa Nyambura. Ĩĩ. Atĩ mũirĩtu ũmwe hau akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩrĩ, atĩ mi naweza nyang'anya mtu bwana na isikuwe ni kama kitu haijafanyika, atĩ ko rĩrĩ no atunye mũndũ mũthuri na one ũcio ta tarĩ ũndũ wahanĩka. Rĩu Anyambura nĩwe waiguire kĩonoko karĩ atĩ We, na kaũndũ kau ndarĩ arariganĩrwo no arakagweta. Reke ngwĩre. Ona niĩ rĩ, riboti no ĩyo ya Nyambura. Alafu tũtwarĩ na ndereba wakwa rĩ, akiuga niĩ hata siwezi chukua huyu ako nyuma, nataka yule mwenye ako mbele. Rĩu niĩ Ĩĩ. Rĩu ngĩkoretwo na waciwa gũtikoretwo gwĩ kũhũthũ mũciĩ na nĩigua marĩ igana Atandatũ. anga atandatũ anga mũgwanja mehumbĩte ũndũ ũmwe amarora rĩ Nĩ nginya mũmbĩre rĩ na maraiga no manjie rĩ. Is a threat. Rĩu gũtirakĩrĩ kũhũthũ Na kwanja wiki ĩyo. ũcio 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 ndarĩ na wasiwasi, araiga nĩ ekũiya na gũtigũkorwo na ũndũ. Wiki ĩyo ndĩrakĩrĩ hũthũ, andũ a Ngai ndagakĩigue ndeto icio. Rĩu wiki ĩno wona madamu agĩgũkuĩra kĩgoti, we ndũkamake. Rĩu ona rĩ ũkarĩa marindi no rĩ kũmũritũhagĩra kũrĩa ũkaga tũke nake. Mwĩre ndĩ ho bodyguard. Anyway, Ngai no mwĩhokeku. Anyway, rĩu rĩ, Alice, how are you? Ĩka yaku nĩ ĩgwetereire na harĩa kĩanda. By the way, nĩ wega twĩre mũndũ wothe ũgũrĩte gũkũ, ũngĩkorwo no wende kuongerera ĩka, matongoretio nĩ Alice na akina Alex Na Frida. Na Frida, kama tayari umeingia, you can add an acre. Na kwanja kwĩna andũ mena potential ya kuongerera tondũ harĩa marĩ hena kĩndũ mangĩoya next, na tũtigĩtie ĩka Frida. nyingĩ, andũ a Frida Ngai. no oe. Ona Alice no oe. Alice kwanja angĩenda igĩrĩ rĩ, Kwanja we na mbembe nyingĩ no kũmũnyitithanĩria mbembe ĩyo. Ĩĩ, na ũmenye Alice angĩenda igĩrĩ no one na ĩka ciake ndĩreciria ina mbembe. Nĩcio ici irio cianjĩtie hau. Oh, nĩ ici tũrona haha. Ona no ngwĩciria nĩho tũkauna rũciũ tũtherũkĩrio o haha, ĩĩ, tũtigakiume ũtheri, ĩĩ. Andũ a Ngai, twĩ Abishai City Gardens, Malindi. Hakuhĩ ũriganĩrwo nĩ gũthiĩ mburĩki. Asa we. Abishai City Gardens, Malindi. Gardens, Malindi. Na gũkũ twendagia ĩka cia mĩgũnda, na mũgũnda ũyũ tũkĩrĩ kana tũrũgamĩte ũyũ ũrona wĩna mbembe no gwitũ, kũu kũngĩ guothe ndakuonia kwĩna mbembe no gwitũ. Ona haha harĩ ona nyeki no haitũ. Ona haha hena nyeki, nĩ ithuĩ tugĩte hatikambe kũrĩmwo. Ĩĩ, na nĩ habatiĩ by the way gũkorwo harĩmĩtwo nĩgetha ona ho tũtigakiume ũtheri, tondũ no mea tũrorete kũrĩkia. By the way. Ĩĩ, tũrendia ĩka mbeca cigana? O ĩka nĩ ciringi 500,000 tu. Tũgakũhe ihinda rĩa mĩeri 3 ũkarĩha mbeca icio. Na ũrĩa ũtekũhota kũrĩha mbeca icio itĩna-inĩ rĩa mĩeri 3 kana itĩna-inĩ rĩa cash. Ĩĩ, itĩna-inĩ rĩa cash, ũkũigĩra installment, ũgatũnengera deposit ya ciringi 100,000. Twĩkĩrire offer ĩyo ya ciringi 100,000. Icio ingĩ ũrĩhe thutha wa mĩeri 5, na mĩeri ĩyo 5 rĩ, tũgakwĩra nĩ tailor made. Tũtigũgũtindĩkĩrĩria ũrĩhe nyingĩ o rĩmwe. Tũgũkũnengera package ĩrĩa ũkũhota. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoragwo me ikundi, tondũ ndĩna gĩkundi kĩ kũndũ gũgwĩtwo Oregon kĩa andũ 9, marecũranagia kana nĩ mekũigĩrĩra gũkũ. Na ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ tarĩu gĩkundi mwĩkorwo mwĩ gĩkundi mũgũre tarĩu andũ 9 rĩ, ona tuge mũndũ oe ĩka igĩrĩ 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 igĩrĩ, ona gũtuĩka citingĩigana, poleni, no mũndũ oire ĩka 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 nĩgetha cikĩigane, tondũ tũtigĩtigĩtie ĩka nyingĩ, nĩ wega kuga ũguo. Na mwĩ gĩkundi no hakorwo he hega mũno makĩria, tondũ tũkĩaria ũhoro wa ĩka, ĩka ĩkoragwo na mburoti ĩngĩ na ĩngĩ, mburoti 8. Nĩ twanyitana? Yes. Na ĩka ĩyo ĩna mburoti 8 ũkĩenderio 500,000, andũ a Ngai, kũu nĩ kũheo ũraheo. 500,000 a whole acre. Na by the way, mbeca icio nĩ inclusive na mbeca cia title. Koguo warĩkia kũrĩha, gũtirĩ thimũ ũkamũkĩra kuma wabici ĩkwĩre ongerera ngiri cigana ũna, gũtirĩ. We tũkonana nawe ngĩkwĩra, "Hello, title yaku nĩ nyũmũ, gũtũmĩre na DHL kana nĩ ũgũtũma auntie kana mam kana wife oke amĩoe." Kana ikare wabici. Kana njikare onayo ngũigĩre safe, ũgoka kwĩyoera. Na nĩ wega ũmere thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Ndũgetio na ndururu atĩ ya gwĩka transfer. Thogora ũcio wothe wĩ hau. Ũndũ ũngĩ, angĩkorwo wĩ hau na biũ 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 nĩ ũraiguithĩka. Nĩ ũbataire kũigĩ na nĩ wega tũmere mama ma mũgũnda ũhutĩtie bara. Ĩĩ nĩguo. Bara mĩini. Na bara ĩno kuma harĩa mũgũnda ũyũ ũrĩ gũthiĩ harĩa rami ĩrĩ, it is 5 6 7 minutes depending na speed yaku. No mũrigo mũkĩra ndoka ndoka rĩ, rĩu ĩhana tarĩ rami tondũ nĩ maramu. Mũkĩra ndoka nayo rĩ, niĩ nĩ ngũka na Anga ithano. Nĩamarorete. Ĩĩ, nĩ amarorete by the way, tondũ Arathiĩ barabara ĩno nĩ agacĩrithĩtie nyorokie. bara ĩno. Nĩ nyorokie Ĩĩ, nĩ wega. nyorokie by the way. Ĩĩ. Koguo rĩ, kuma ningĩ harĩa tũingĩrĩire harĩa Sabaki rĩ, Sabaki. Barabara ĩrĩa yumĩte Malindi ĩgathiĩ Lamu, na nĩ wakĩona kuma Malindi gũka hau ũrahũthĩra roughly 10 minutes or so gũkinya hau, gũcoka kuma hau ũroka na ndagĩka 30 haha. Rĩu andũ a Ngai, haha nĩ handũ hena potential nene mũno makĩria ya mũndũ ũrenda gwaka mũciĩ, holiday home, ona ya kwandũka, retirement home, mũndũ ũreciria no arĩmarĩmage, airigĩre gatũbũri, arĩmage Arĩme ngũkũ. Tondũ twacemania na ng'ombe harĩa tũkĩingĩra bara na tũkĩingĩra. Mũndũ ũyũ njirani witũ ũrĩmĩte ngũkũ nyingĩ mũno na akarĩma mbũri. Mbũri. No ũke mũrie, mũndũ wa Ngai, ici breed ũrutaga kũ? Ĩno ĩretwo ĩno ĩkongo kairũ ĩtagwo atĩa? He ng'ondu ĩho ĩkongo kairũ yarikana ũrĩa ĩtagwo. Ĩno ĩtagwo boa, nĩ wamĩona? Nĩ ĩrariga ĩyo. Ũnamĩona? Nĩ ĩrariga ĩyo, ĩĩ. Kwĩnayo ya kisasa, ndĩraigua ĩraruta iria kũruta. Oh, ndiũĩ, ĩĩ. Na thaburi ndĩraigua ĩkĩgathĩrĩrio mũno. Ona ndĩretha gwethana nayo nĩ ũndũ wa Madam Alice, e serious mũno. Madam Alice nĩndĩramenya nĩ ekũiga. Serious. Ĩĩ, nĩ tondũ Nĩguo ona ona niĩ nĩ nyanjĩtie mĩhango ya kũmwethera mbũri. Ona akĩhũra thimũ rĩ, nĩgetha oke kũgũra rĩ, ĩyo nĩyo idea ĩrĩa agũrĩte twamwĩra ũhoro wa jirani. Na ndirĩ kana ndamũtũmĩire mbica gũci nĩ video nire. Ĩĩ, koguo rĩ, no wega mũndũ akĩmenye atĩ haha no ũke wĩirige, ũige mbũri ona wake, and you live here. By the way, tarekei ndĩmwĩre andũ a Ngai, mũgũnda ũyũ bei ĩrĩa tũrendia, gũtirĩ mũkenya ũngĩremwo nĩ kũ afford e gũkũ Kenya, kana e Gulf kũrĩa Middle East kũrĩa marĩhagwo ngiri 30, 40, 50, kana e diaspora. Kabai tũmwĩre ma na nĩ njũĩ no korwo wanagũra kĩndũ Malindi, ona no korwo ndanakwenderia Malindi, but let me tell you, andũ a Ngai, chance ta ici itiũkaga gũtũra. Madam Phyllis rĩ, to nginya angĩrendirie mũgũnda ũyũ 500,000. You remember we had a discussion, Ĩĩ, nĩ a ndĩraririkana. very candid discussion ya kana twendie in form of acre na tũmenderie mbeca cigana. Ririkana Madam Phyllis kĩrĩa areka rĩ, ara introduce wendia wa maĩka handũ ha buroti. Na tũkĩmwĩra ĩno tondũ nĩyo project ya mbere ũkũneana na yoka hĩndĩ ĩrĩa kwĩna nĩ Mother's Day, nĩ Mother's Day. Yeah, yarĩ Mother's Day. Yoka hĩndĩ ĩrĩa gũkuhĩrĩirie ihinda rĩa a mami aitũ, rĩa gũkũngũĩrwo, tũhane ta mĩgũnda ĩno kana project ĩno twamĩdedicatĩra a mami aitũ, tondũ nĩ mendaga mũgũnda mũnenanene wa kũrĩma. Nĩ wega makaga kũriganĩrwo nĩ ga point kau. Ngĩra Madam Phyllis, a mami aitũ nĩ ũndũ wa mĩhang'o nĩ makoragwo na nĩ marĩhaga cukuru, mena maũndũ maingĩ mareka, ndũkae kũmenderia goro, menderie mbeca handũ hakorwo he affordable. Na tondũ nĩ project yaku ya mbere kwendia in form of acres rĩ, reka ĩkorwo ĩna introduction price, na nĩkĩo twamĩkĩrire 500,000 harĩ ĩka ĩmwe, ũkĩrĩha cash kwa mĩeri 3, kana installment 600,000 ũkĩrĩha na installment kwa ihinda rĩa mĩeri 5, na deposit tũgĩkĩra 150,000, nĩguo? Ĩĩ. Nĩ twekĩrire 150,000. Nĩguo. Na tũkiuga atĩrĩrĩ, we ũraigua nĩ ũkũigĩrĩra ĩka ĩmwe, wĩna mburoti 8. We ũraigua nĩ ĩka 2, wĩna Mburoti mburoti ikũmi na 16. ithathatũ. We ũrenda 3, mburoti 24. Arĩa moete ĩka 4 mena mburoti 32. Rekei ndĩmwĩre, mburoti 32 Nĩ yani nĩ investor. kĩmũgũnda kĩho kĩega kĩnene. Ĩĩ. Nĩ ta kuma Nĩ mburoti harĩa. 32 nĩ ta kuma harĩa ũthiĩ o kũu. Ũthiĩ o kũu mũico Ũgũthe ũrĩa. kona. Ũthiĩ kona ũcoke ũgũ Ta imagine In fact, ũcokete ũkairiga nĩ mũgũnda stretch. ta ũcio, ũgaka mũciĩ, ũkaiga Ũgekĩra mbũri, ng'ombe na kũu, ng'ombe, mbũri, ngũkũ, ngũkũ. Bas. Ũgekĩra gĩtũngũrũ haha ũguo, melon wĩ mbere. Na nĩ mũrona tĩri wa gũkũ nĩ very fertile. Mbembe ĩrĩa ĩ Malindi, andũ a Ngai, ti to gũkũ gwitũ, mbembe ĩrĩa ĩkũrĩte Malindi, ndĩreciria Malindi nĩo megũkorwo me supplier nene ya mbembe thutha ũyũ. Nĩo. Ĩĩ. Marahaba. Marahaba, tondũ nĩ gũkũhandĩtwo mbembe na njĩra nene mũno makĩria. Na tondũ nĩ ngwenda andũ a Ngai, mũgũnda ũyũ nĩ gũthira ũrathira, na tũraria ũhoro wa acres, na tondũ wĩ hau na nĩ ũraigua biũ biũ barũthi wanendia Malindi ndianona kamweke. Marahaba. Marahaba wa mwaigua marahaba, ti inyuĩ ndĩrarĩria, nĩ ngeithi. Nĩ ngeithi. Kĩnguaga rĩu. Ĩĩ. Ngeithi nĩ cianjia kũ disrupt. Ngeithi Nginya nĩ ciana icio nĩ irandica ngarigwo ciakena atĩrĩrĩ mũno. nyuma kũ twageithio mũno thutha ũyũ. Andũ gũkũ Bethel nĩ mendete ngeithi mũno. Gwaga atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Nũngari, angĩkorwo wĩ haha na no ũkorwo ndanendia Malindi na ndwanonda kamweke ga kũgũra mburoti, tokorwo Ngai endaga ũkagũra ĩka na 500,000 Tu. Ĩĩ, tokorwo ũguo nĩguo Ngai endaga. Na tondũ nĩnjũĩ kwĩna andũ me kũrĩa Middle East maranjĩndorera, andũ me kũrĩa Dubai maranjĩndorera, Andũ me UK. Andũ me kũrĩa UK maranjĩndorera, Andũ me USA. Andũ me kũrĩa Germany, andũ me kũrĩa Canada, andũ me kũrĩa South Africa, na nĩo nĩũĩ biũ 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 nĩ ũtũire wendete kũingĩra Malindi na wakorera tũkĩendia ĩka 500,000 tu. Okay, ndiũĩ kana nĩ gũnyita mataranyita ũrĩa ndĩroiga, kana nĩ ũritũ wa kĩrĩa ndĩramanengera mataranyita wega, tondũ nĩ njũĩ he mũndũ woka kũnjũria, "Barũthi, ĩka iria mwendagia nĩ mwaninire? Ĩka iria ndonire mũkĩendia na nũngari-rĩ, nĩ mwacininire?" Ĩka icio twĩ hakuhĩ kũnina. Twĩ ikereka-inĩ rĩa mũico. Na twambe harĩ tũmere korwo. ũguo. Na harĩ korwo Mamenyithie twĩ ikereka-inĩ rĩa mũthia. Andũ a Ngai, he handũ ndege ĩgĩkinya mũiguaga kwerwo atĩ rĩu nĩ twambĩrĩria descent. Descending. Rĩu nĩ hĩndĩ twĩ hau, nĩ twambĩrĩria na rĩu tũgũthiĩ tũthiĩte ũguo, graph rĩu ĩthiĩte ĩharũrũkĩte ũguo. Na tondũ nĩ njũĩ no ũkorwo wĩ hau ũkoretwo wĩna kaguoya, ndũkareke gũthirĩrĩkĩre ũtaingĩrĩte kũndũ gũkũ. Ndĩrenda ndĩmũhe namba cia thimũ nĩgetha we ũkũhota gwĩtia mabu thaa ici. No akorwo ona kĩrĩa gĩatũma tũhĩke nũngari tũke thaa ici, tũtige gũka rũciũ, nĩ tũgoka nginya rũciũ, no kĩrĩa no korwo kĩrĩa gĩatũma tũke thaa ici nĩ tondũ wa mũndũ hihi ũtagakorwo mĩtambo-inĩ rũciũ, tũ rĩngĩ tũgoka tene, no onere haha oe thaa ici. Oya namba ĩno ya 0798 008 008, 0798 008 008, ũnjĩtie mabu, ũnjĩtie videos, ũnjĩtie mbica, ũnjĩre, "Barũthi boy, ta njĩra wega kana hau ũrauga between 5 to 10 minutes nĩho kuma rami-inĩ." By the way, information ĩrĩa niĩ heanaga haha ndiongagĩrĩra na ndirutarutaga. Why? Because some of these people maragũra haha matirĩ na andũ mangĩtũma moke mamonere, mehokaga kĩrĩa ndĩraria haha. That is why no nginya ngũhe the right information, nĩgetha ona wĩ hau, ona ũngĩgoka mĩaka ĩrĩ ĩtatũ, kĩu ndakwĩrire nĩkĩo gakora. Ĩĩ. Kana namba ĩrĩkũ? Namba ya 0725 0725 987 987 342. 342. Yes. Good. 0725 987 342. Warie na Madam Phyllis. Yes, kana no twaranĩrie wabici. 0116 0116 00 00 22 22 11. 11. 0116 00 22 11. Very good. Waranĩrie na Nũngari. Kĩũria gĩothe ũngĩkorwo nakĩo kĩgiĩ kĩgiĩ Abishai Abishai City Gardens Malindi, twĩna anja. Ona to mũndũ akĩhũra akoria no ngomberwo, gũkomberwo nĩkuo installment, gũkomberwo nĩkuo installment. Ĩĩ, no ngomberwo, nĩ mũkombithagia? Tutakujibu. Na nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ ta rĩu rĩ, ta ndĩmũhe ka idea. Suppose thaa ici thimũ-inĩ yaku wĩna 50,000, Regina David, na nĩ ũramenya next week nĩ ũkona 5 ĩngĩ, na wiki ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũkona 5 ĩngĩ wĩiganithie deposit. I wish I was you. No kũigĩrĩra. He wĩtĩkio ndĩronire na Frida, na ndoigire ndĩhũthagĩra wĩtĩkio ũcio mũno. Na wa Alex, ĩkĩra combination ya Ima, Alex. Twambĩrĩrie na wĩtĩkio wa Alex. Alex nĩ ũngĩ alitupeleka mahiga mahiga. Na ũmenye Alex ndarĩ, ũmenye Alex anjĩnire rĩa mbere kũgũra mũgũnda Kenya, na Abishai kũringana na ũritũ ũrĩa ũkuire na nĩkuo kũramũhingũrĩire mũgũnda wa mbere Kenya na araũgũrire wĩ ndĩramwĩra kwanja wĩ mũrathime Ngai areka ũkĩgũra mũgũnda wa mbere Kenya after 20 years in US, areka ũgũre ĩka handũ ha buroti. Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Mũndũ wa Ngai, tondikaire wega rĩ, reke ndĩũrĩhe na installment." In fact aũrĩhire cash. Ararĩhire cash na ararĩha. Agarĩkirie ndikana na 2 weeks. Oh, yes, 2 weeks. Akĩrĩkia. Koguo Alex, I salute you, tondũ nĩ ũratũmire nyende Ngai waku mũno, nake Frida aratũma nyende Ngai ona makĩria nĩ ũndũ wa wĩtĩkio mũnene. Frida thimũ rĩ. Ningetaka tusikizane vizuri niguo anjĩraga. Ĩ message andĩkaga paragraph igana ũũ. Anjĩra tusikizane vizuri vile ninakuambia. Ĩ ngĩmwĩra ndĩ haha tusikizane. Na nĩ ũĩ akoragwo Italy? Ĩ. Ĩ. Nĩ ndonire namba ĩyo. Akoragwo Italy, nĩ ndĩmwethangĩirie tũ property tũigana ũna na wĩtĩkio ũcio noguo ahũthĩrĩte nginya na kũu. Nĩkĩo wonire ngĩkwĩra. Kama ni Frida msikize. Eh, kama ni mwingine sijui lakini Frida we sikiza. Frida. Tondu ndarĩ andĩria. Ena benefit of doubt. Ĩĩ na ndarĩ andĩria. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Na tiga ũguo nginya agĩtũma mbeca nĩ anjĩra barothi nĩ ndongerera kĩndũ igũrũ Ĩĩ. nĩ gĩaku. Ĩĩ. Ĩĩ. Ningĩ Rĩu, atangwĩre Angwĩre. Frida nĩ mũhoreru. Nĩ wega ku appreciate mũndũ. Ĩĩ. Mũndũ eka wega. Of course yes. Koguo thengiũ mũno makĩria And na arĩa othe maigithĩtie guoko matongoretio nĩ a Elizabeth. Elizabeth kina Karo, Karo. kina Fei, Kina kwanja nĩ Fei. kũmũnania Ĩĩ. Fei. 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 Ona Frida na Alex. Ĩĩ. Mungu abariki sana. Nĩguo. Mm. Nĩ Regina koguo. Davids Ĩĩ. nĩ twetereire Nĩ mũhwa kuma ndĩrehoka mwena waku. nĩ ndĩrehoka Regina David nĩ mathabu areka Ĩĩ. no nĩ ngũmwĩra ũndũ ũmwe ona ũgĩkaga mathabu Regina nĩ njũĩ kĩrĩa wendete na nĩ njũĩ kĩrĩa wendaga ka mathabu maku na ihenya haha ti harĩa wĩcũranagia maita merĩ Ĩĩ. Ĩĩ. Haraka haraka. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩkĩo ũronire nĩ ũndũ wa kwenda project ĩno mũno rĩ tũroigire nginya mũtigwĩkĩrĩrwo bacon cia kawaida Ĩĩ. mũgwĩkĩrĩrwo bacon wĩ harĩa bara nĩ ũramĩona Ĩĩ. Ĩĩ. Ũgathiĩ ũmachĩte. ngucũku na igũrũ na ĩkahakwo rangi Ĩĩ, ũgathiĩ ũmachĩte. nĩgetha ũkĩrathima mũgũnda waku rĩ kana ũkĩũhoera ũgakorwo wĩ sure nĩguo ũrahoera No ũhoere ũikarĩte ĩyo. Exactly. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo rĩu ũguo nĩguo ũhoro ũkĩhana na nĩ wega gũkĩmera atĩrĩrĩ kũigithia Malindi. Malindi is one of the growing areas thĩinĩ wa Kilifi County na ũndũ ũrĩa ũngenagia na Malindi nĩ atĩ gĩkũyũ kĩrĩa kĩingĩrĩte Malindi Nĩ kĩingĩ. wambe ũmenye gũkũ nĩ nyendetie project makĩria ma ikũmi Nĩ kĩingĩ. na andũ acio othe nĩ agĩkũyũ na ndĩmarehete kũ gũkũ na rĩu kũrĩ agĩkũyũ arĩa marehetwo nĩ kambuni iria ingĩ ciothe Yes. koguo matukũ tũgũka Ĩĩ. in fact tondũ kĩwanja gĩkĩ kĩa Malindi nĩ kĩrararamio nĩgetha ndege ta KQ ndege by the way andũ aingĩ nĩ marigagwo kĩrĩa gĩtũmaga KQ yage kũmba gũkũ kĩrĩa Malindi. Malindi na KQ yagaga kũmba Malindi tondũ kĩharo gĩkĩ nĩ kĩa runway nĩ nini KQ menye nĩ ndege ciao nĩ nene Ĩĩ. koguo ndege ĩyo ndĩngĩhota kũmbũkĩra kĩharo gĩkĩ ĩĩ tondũ nĩ ndege nene Runway. koguo rĩ no gĩgũkĩaramio and gĩakĩaramio rĩ nĩ gũkiuga tondũ thaa ici nĩ wona Jambo Jet nĩ iroka nyingĩ ingĩ gũkĩra tene Ĩĩ. tondũ andũ nĩ maingĩhire gũkũ Ĩĩ. Ta reke njambe ngũmakie nũ ngari ndiũĩ kana nĩwanoti ndege iria tũroka nacio kuma rĩrĩa tũrambiri gũka tondũ nĩguo athũngũ marambĩte gũcoka na kũrĩa nĩ heho gũkũ cihũire Africans atheri Ĩĩ, a Kenya atheri Mm. a Kenya mahana ũguo Ni ndege-inĩ wengi sana. Ĩĩ. Koguo we ũtaroka Kenya eh, kana we ũtaroka Malindi please you really need to purpose Yeah. gũka ihinda ta rĩrĩ tũgĩsupportio na mĩkawa itũ nĩ tondũ athũngũ aingĩ nĩ makĩambĩte kumagara kidogo metereire riũa rĩcoke moke By the way, kuma haha mũgũnda-inĩ Ĩĩ. nginya Maraba Health Kitchen harĩa ũracerete kiumia kĩhĩtũku Yes. no ndagĩka ikũmi tu kuma mũgũnda-inĩ ũyũ na nĩ ndakonfamire nderire wanyambura haha nĩho tũingagĩrĩra ĩĩ reke rĩu tũthimĩre kuma haha Yes. Ĩĩ, ona ndigwĩciria nĩ ciakinyire wega ikũmi Ĩĩ. tuge nĩ inyanya ũguo ndigwĩciria nĩ ciakinyire wega ikũmi tondũ nĩ rami Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ eh, ũhoro nĩ twamahe na rĩu rũciũ no tũgoka ha Here. na nĩ njũĩ Ngai ateithia rĩ niĩ na niĩ ndauma haha rĩ Ĩĩ. ngethe thuburia Eh, ĩĩ wethe thuburia njega thuburia nĩgetha rũciũ tune mbembe mzee Baraka rĩ ĩĩ nĩ ekũnengera mahiga matatũ By the way, mena madamu ĩĩ wake nĩ ma no no mahiga matatũ tũrabatara Ĩĩ, kĩbiriti Ĩĩ. nĩ ngoka nakĩo. Rũciũ no nginya tũrĩe mũtungo Ĩĩ. ĩĩ tũtingĩbahatisha Ĩĩ. Mm. Andũ a Ngai Regina gũkũ no ũraingĩra na tũtikambicane niĩ formula ĩrĩa ũkũhũthĩra I don't know lakini huku no nginya ũkũingĩra Yes. in as much as wĩ Dubai rĩu ũracoka Kenya ngũtigĩrĩra mwana witũ Nĩ ahutia kĩndũ ndagũbanga mwena ũyũ. wega we ũgĩũka gũkũ Ĩĩ. andũ makarigagwo nĩkĩ ũtehũrithanagia ũguo Ĩĩ. Ĩĩ. Agakorwo wĩ investor. nĩ tondũ nĩ waigithĩtie tene ndũtinda ũkĩhũrithania mũno Ĩĩ. Ĩĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mathamĩrĩ ona weka mathabu maku Mathamĩrĩ tondũ reke ngwĩre ti kũingĩ ũkũigua ũkĩenderio ĩka matano ona nĩ ngwenda ũthuthurie By the mũno way, mũthigari ũcio twaragia nake na haha ĩ. Nĩ ona kaba ingĩ mũrekondire aigue matano ria Aiga ai ati, wapi wapi. Twamwĩra comela. Hau rĩ. Yes. Mũndũ nĩeke mathabu make. Koguo Mary, Martha Mary ona wĩingĩre gũkũ mwĩna mũndũ gwĩtwo Lois. Eh, Mũmbi Sandman. Hebu fanya hesabu yako vizuri. Essie Jones. Ndirarega we ndwĩ mawĩra maku nĩ marĩa mainyuthi na kĩ na beauty Oh, ũguo. Essie Jones. Ĩni. Ndĩmũĩ. Hi Essie. Thĩ kũrĩa moro-inĩ yanyu rĩ. Nĩ ndamuoya. Ĩ kũrĩa nĩ anjĩra athiĩ massage. Rĩu no Nĩ mũhoreru. no ndĩrebanga. Essie. Rĩu no ndĩrebanga ũrĩa Ingĩrĩra ngũthiĩ massage mũgũnda kwa haha. Essie. By the way, Essie ũngĩgũra nĩ ngũgwethera mũndũ wa gũkũrĩmĩra. Ndoka niĩ no mbembe ndĩkunagĩra ngĩkũrehagĩra mwena ũcio. Ĩ bas. We ona ndĩgũkorwo na pressure. Ĩ. Igua Regina, arauga atĩ I'm so tired. Arauga nĩ anogire Dubai rĩu nĩ abatiĩ kũinũka. By the way, she's very young. You know Regina is around 36. Eh. She's very young. Usirudi nyumba ugoka maroka magaikaikara mweri ũmwe ũkagũthwo nĩ ithaa gũkũ. Akauga, Ũkamwĩra afadhali ai huko. barothi niĩ ndethire agent ũngĩ ndĩracokire. Ĩ. Ĩ koguo eh ndũkagerie Igithia, gũcoka. amba ũigithie. Amba ũigithie. Ndũkagerie gũcoka. Andũ a Ngai tũkũrĩkĩria hau na mũtwĩtĩkĩrie rĩu tumagare tondũ nduma nĩ yaingĩra no tuge rũciũ nĩ tũgacoka kũndũ gũkũ na tuge tũtitigĩtie ĩka nyingĩ gũkũ na tuge bei tũticenjetie ĩka no 500,000 cash mĩeri 3 installment 600,000 na ũrĩhe na mĩeri 5 deposit 150,000 na no wega gũkwĩra mũndũ witũ ta rĩu korwo biũ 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 Alex ona gũtuĩka rĩu ndangĩkĩhanda mbembe kũndũ kwĩna mbembe kuma hĩndĩ yagũrire cingĩrĩ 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 hau cingĩthiĩte mũno tondũ ici nĩwona tũrokire rĩu rora tene tũracionanagĩria tũigana ũũ Ta wiki icio tũtanoka ithatũ rora ũrĩa cigana rĩu nĩ ihinda rĩa gũgĩcigetha Yes. rĩu rĩ nũngari come with a corn nĩ Esi John ũrakwĩra mũirũ wambate na mbembe Sawa. Tũtigũkũrehera mbembe mwarĩ wa ithe witũ kĩrĩa tũgwĩka tũkwenda ũgũre mũgũnda tũtige twa kũhandĩra ĩĩ tũtige twa kũhanda tondũ mbura ĩrĩ o kuo Tondũ nĩ best rĩ. Yes. Reke ndĩmwambatĩre na igĩrĩ. Nĩ best cia kũmũcamithia. Kĩrĩa tũgwĩka rĩ korwo nĩ oigĩte rĩ ndĩarĩ na ngari ĩyo imaga gũkũ last weekend na menya nĩ ngĩambatire nacio twakĩambatire nginya mainabu na andũ nyingĩ mũno ĩĩ na nĩ angĩoigĩte wĩyaragia mũndũ wa Ngai Esi. na no twende agũre nĩgetha nginya tũmũrehe gũkũ Esi igĩrĩra. Ĩka nĩ eci ngiri wĩrĩga magana marindire matano. na wariema Na esi Ona tokwenda ndũngĩkĩaga rĩũka. kanyamũ. na tokwenda rĩũka Ndangĩaga rĩu no gũkorwo age okĩte. deposit ya 150,000 kweri ũyũ Ndangĩaga. no age deposit ya 150,000 Ndangĩaga. watiga gwagĩtwĩre baruthi niĩ ndĩrenda kũruta deposit ya 100,000 tũtingĩkũhũra tũgũkwĩra come baby come yes Twaranĩrie. na nĩwarika kũgeithia matha we Eh, Matha tũthiĩ na nĩwe matha nĩ investor mũnene gũkũ geithia karo na bĩi ndũnaririkana matha Woi. Ĩ. Matha geithĩka. ĩ na Martha nĩwe nĩ geithĩka investor mũnene mũno gũkũ Nĩ investor number 2. ĩni ndakiona ndakiona rĩu nĩ ekũhũra mbara Martha geithĩka. Geithĩka mũno mũno. Ĩ koguo Martha nĩ atwĩrorera by the way Ĩ, nĩ atwĩrorera geithĩka mũno. ĩ nĩ tũrambĩte gũthiĩ break no nĩ twacokereria Yes. ĩ rĩu koguo andũ a Ngai mũgũnda ũyũ nĩ gũthira ũrathira na no tũrendia acres tũtiraria ũhoro wa mburoti no tũrendia maĩka ma mĩgũnda Ĩ. na toguo muona mbembe ici hana na ndamũthiũrũrũkĩria kamera no ũcokie video thutha nĩ ũkuona kamera mbembe citumĩte thutha ũguo tondũ mũgũnda ũyũ tũroigire tũtanamũnengera reke twambe tũhande mbembe Ĩ. tũcirĩe nĩgetha tũmũcumĩkie indo tũrutĩte mĩgũnda-inĩ yanyu Yes. tondũ nĩ inyuĩ mũragũrire tũhandĩte Ĩ. ndanyita koguo mũndũ ũrenda kũingĩra kũndũ gũkũ aranĩrie na ithuĩ na ihenya o rĩu tene mũndũ ũraigua ta matha no ongerere ĩka ng'ima kana igĩrĩ na akina Alice na arĩa angĩ please do so Yes. Ĩĩ, na tũcoka tuge no mũndũrũme ũmwe ũgũrĩte gũkũ whatever you want to do with that information is up to you By the way. no mũndũrũme ũmwe ũgũrĩte gũkũ Ĩ. Ĩĩ, athuri reke tuge nĩo maranengera matha mbeca makagũra Ĩ. Ndũrona tarĩ ithuĩ twĩhũrithanĩtie tũkagũra. tokorwo matha anengeretwo nĩ mũthuri wake mena ona Karo ona Faith tũtiũĩ Ĩ. ona Elizabeth tũtiũĩ Ĩ. tũtikwenda kuga atĩ atĩ nĩo marutĩte mũhuko Niĩ ndĩrakĩona tarĩ o mehũrithanĩtie. athuri thikũ ici matigũra indo Makauga direct makauga nĩ kũigithia. athuri matigũra indo direct Ĩ, Manengeraga mama. Ĩĩ thikũ ici tũneaga atumia nĩ kũhitha white tũtiendaga rĩrĩ property nyingĩ tũkamenya nĩ citũ Ĩ. ĩĩ tũrakinyĩrwo mũno nĩ kĩarĩ Ĩ. Andũ a Ngai, mũkĩgĩe na mahinda mega. Tunawapenda sana. Yes. Namba cia thimũ nĩ 0798008008, 0798008008 kana 0725 987 342 0725 987 342. Alright. Yes. Kana 0116 00 2211. Very good. 0166 00 2211. Alright. Yes. Mũgĩe na hwainĩ mwega na rũcinĩ rwega arĩa mararahũka, na mũthenya mwega, mũtindie wega, mũrarie wega, tũcemanie haha mũthenya wa rũciũ, na arĩa angĩ tũcemanie nao haha ũtukũ wa Tucemanie rũciũ. Mutungo Fest. Mutungo Fest. Ndio hiyo. Ah, Mutungo Fest rũciũ. Kabisa. Tondũ rĩrĩ, tũratũmũciumĩkie mĩgũnda yanyu tũkĩruta mbembe, mĩgũnda mũgũrĩte, tũkahanda mbembe ithuĩ, tũcoke tũrĩe mbembe cianyu me magetha ma mbere. Ndio liwe funzo kwenu. Liwe Tukiwaambia kuna mahindi mnasikia. Liwe funzo kwa koguo mũngĩgoka mũhande mũkamenya macio ti magetha ma mbere, nĩ magetha ma kerĩ. Koguo no gĩtwarĩra mũhunjia ũkoiga, mũhunjia, maya nĩ magetha ma kerĩ, tũ ma mbere nĩ marĩirwo. Tukoya gwithwo memenyi. Anyway, so mbarikiwe sana, tunawapenda, na please anakorwo nĩ kaĩka kamwe original kũgĩa gũkũ, mimi nitashukuru, I will really appreciate. Menya nĩ ndakũnengera ĩka ng'ima ya 500,000, buruti inyanya ũrĩa, 500 only. Bye bye. SC Jones kunja ya inbox. All right. Yes.